Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Machiri John Kuria, mathukuru ma mũingĩ ma mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu Town marakoretwo matigĩtwo na thutha harĩ kũhumbwo riri wa kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa gũthomera, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie harĩ ikĩro cia gĩthomo gũthiĩ thĩ. The classes ciarĩ na marima nginya mwarimũ agĩthomithia no mũhaka angĩatwĩkire very careful kana dislocate. Then okorwo nĩ mabati kwauraga biũ. I remember tũgĩka KCPE ona nĩ twaremagwo nĩ kũbanga desk nĩ ũndũ wa mbura, tondũ harĩa ũrathiĩ kũringana na ũrĩa mwĩrĩtwo mwĩke atĩ nĩ examination council ĩrabitĩra irima-inĩ na rĩngĩ hakorwo nĩ haroira. Kwaga kwa rũthingo nĩ ũhoro ũngĩ ũkoretwo nyamarĩtie thukuru wa mũthingi wa Kio River, na kũrĩa ũraiyagwo mahinda kwa mahinda na arutwo kwaga gũkindĩria kĩrathi amu ũng'etheire barabara. Ciana citũ nĩ irahota gũthoma ihoreire. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kabro. Area ĩno ya Kio River yothe ĩkoragwo Kio River primary yakĩtwo ihiga igũrũ, na koguo nĩ kũrarĩ mahiga mamwe maraprotudĩte ũguo, mahiga mamwe manene, ciana ikahĩngagwo. Nĩ mogarũrũku marĩa makoretwo magĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge wa Kiambu Town Waithaka Machua, akiuga atĩ mathukuru mamwe marakoretwo matiganĩirio na ũguo ikĩro cia moko hagũka na njĩra nene. Kogo primary ndathire kuo na Ngai nĩ mũira nĩngĩra kũrera, tondũ thukuru ĩyo ndoragia kana kũu no Kiambu kana nĩ kũ, tondũ irathi icio ciarĩ na marima atĩ mwarimũ agĩthomithia athiaga agĩcemaga nĩguo ndakae kũgwa. Wakio ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ kĩgĩna kĩa NGCDF oho nĩ wĩrĩkanĩte kũnina mĩhatĩkano ya ciana irathi-inĩ na ikĩro cia mathomo rĩu cigĩtanywo kwambatĩra. Mamwe ma mathukuru marĩa makĩtwo rĩngĩ nĩ thukuru wa Kongo, thukuru wa Machiri, Kio River, thukuru wa Gĩcoco na Kangoya gatagatĩ-inĩ ka mathukuru mangĩ. A total of 9 schools, primary schools, twakĩte irathi through a collaboration with the Ministry of Education na obici itũ ya CDF. Tari ĩno twĩnayo thaa ici nĩ gũteithia mũno gĩthomo-inĩ gĩa CBC, tondũ unlike 844 ĩrĩa tũrathomaga mũno mwarimũ gũkorwo wĩra wake mũnene ũrarĩ kwĩra ciana, CBC nĩ mwana mũno agakorwo maũndũ mothe marĩa arathomithio nĩ areka. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu Town, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.